Mundu ndiraheire kimwe. Ona he mundu gutwiraga. Twakiugira itithakaga ni ndami. Director ni gutwiraga ni iraheanitwo kwi Harambee Stars. Na tukoni twa gutrain maruga na tukuria. Mwana tia weekend yanyu na yani wiki yanyu irahana gatia twabikie na mundu gitwa captain. Ni ndirari na wiki njega. No ndirambite gukorwo ku ciumia ta igire. Ndathiite guikiria. Na ndiragicamania na andu matiganite na maranjira ndoka ndimugeithie. Kwanja kochira gui ni raugire ngugeithie. Na hena Benson Mwangi wa tumwita Fabregas wa Pipeline na Ivasha timu ya Pipeline araugire uthie na Ivasha gacere uri thamaki. Na urageithio ni zipi wa Pasenga. Aranjirire he hindi wathiite Harambee ya kanitha yao no kimateithia muno. Ndagire gitagwo gwa shati. Arutaga wira kuria Kirinyaga Hotel All Kalau. Na urageithio ni Eric Gogo na CEO wa Barabara Nyandarua County, I mean CEO Chief Officer wa Barabara etagwo Peter Mwangi Karanja. Ucio ndi mwe wega pio na nije na aingi na ndoge maundu ma karaundi ngiriga muno. Kwanja ni wagetagitu ni wakaibaga. Karanja no wakaibaga. Riu mukiaria riu mwakimanyaga nginya riu ni cia neighbor muraria. Hana atia kaibaga 1. Kaibaga ni ko riu otagwo riu apita agituma ngeithi. Na ndi ndikire mwega kuma ririga na Njoroge akiumia kiria kingi. Ikoretwo ri wiki kana kiumia kina maundu maingi. Murata witu Mama Alice Mushiri ni twamuhurukire muthenya wa gatatu. Akure mwena wa Ndeia arendagia bebe haria stage ya MSL. Haria stage ya Zuri na MSL. Haria beba arari shabikiwa woma wa gibindi giki kana tabarira ya bitika iharo-ini. Na omuthenya ucio ni ndaumagarite githi kuria Thika Stadium kuria twagitindire na mashabiki ni undu wa bitika cia gwetha tigiti wa guthaka ikerekaria division bitika cia ligi ya division 1 kimera kiria kingi. Gituro ku ni mathakaga twatindire na fans sugu na radirikania muno makiria ni undu wa Harambee ya Kabati Youth FC aria marathaka thini wa NSL kimera giukite. Harambee no ni ya muthenya wa kiumia na Sunday no ni tariki ni kurekania ugo na ngucanio ya DR Congo na Harambee kurukite mwena wa Mukerenjo nigetha kunyitirira timu iyo ne itu na ne mageretie muno gukorwo makigere thini wa ligi na NSL. Koguo tutingiria marigu twakinya ni gwitwo guthi kumanyitirira na no mangetie page ni ciao cia Facebook wone paybill number yao iko nigetha ukimanyitirire ona kanini kana kanene karia Ngai akurathimite nako. Ya tuthire uhoro wa CHAN. Bitika icira ingira rita ria kana na ikerekaria kana ino ni 8th edition. Ruma buruni 10 na kindu 19. Kenya ndire yathaka bitika icio no ni imwe ya maburi mara megucithaka ni undu wa gukoro ni mara host. No nikija atumia tuguthwo group ina timu igire ciana cida aria mana the most decorated teams. Morocco icindita maita meri, DRC Congo athatha ni gucindaria mbere no icakete gacinda rita ringi rimwe. Angola yana kinya nginya final. Zambia yana kinya nginya semi. Yo kaithite Tereke ngura to no ithu tweyoire. In fact Mariga niwe woyaga. Mariga niwe wari hari ariko. Akoya agitubandika koguo ti ati ni gwikora ni maundu of course ura ndiro cigikagwo no ikiri gikundi kiritu na hindi ciothe mundu gwitwo Ben Makathi araria kagwo horo wa the group of death ni group tugikimita kumirigithania ni nditu muno makiria atondu wakirora riu ira ficio ciothe mundu uyu to DR Congo akuite maita meri Morocco akua maita meri Angola gakinya final. Mundu ringi tugikorwo tukigeria gukorwo ringi twi level imwe ni mundu gwitwo Zambia na bado athiite ku maita 5 ndi twathi koguo nona ena reasons mundu gwitwo Ben Makathi ena itumi ciothe cia gukorwo akigerekania group iyo na group ira nditu muno makiria thiini wa bitika cia CHAN group A. Riu ndendo wa betu ria tiriri ni maundu mariko mahanikite megi horo wa timu itu kwihariria tondu tutingiambere kwari horo wa Tanzania ona Zambia tigana nayo Zanzibar tigana nayo ona Uganda tigana nayo riu ha ni horo wira gwitikiria tiriri gukorwo i bias hande for ibere na no twambirie no horo wa kumenya ati riu ithuothe ni twiharireirie iharo citu ni cie sababa tungikiuga sababa ni ifandiko cia CHAN na igahurwo unyamwire wonaga cia advertisement ino ni Kasarani. Na nya doge imagine no sare ntugatungana kuria. No ngwenda ikiro bica cia riri cia Mariga ciikiro cia Oliech mundu agathi hau na John Momo irore mundu agatika agamba gutika intimidated. Ukabo kona library ukona uria guikarite riu ni Kasarani. Gucanio kuria gucanio ya mbere gathakiro muthenya wa kiumia. DR Congo makinyitwo ugeni ni andu megutwo Kenya Harambee Stars. Gucanio ya thaa kenda. Garo iki kihana kikiri na ikiro cia Old Trafford kana Emirates riu kuri kara githa playing surface.
kuraria mundu witu na screens na ite ciothe ciraringana na tigiti uria uragura. But we should be proud of our things. Ndimo tugakenagira. He maundu maratuma tukenere turi a Kenya. Ona thengia gukorwo tutindikitwo ni maundu maingi ma kimuturire. He mangi ukumurika ukona macio ni matawa magutigirira na gutuka hoende igure thitima kidogo. Ira. Kaina he mufira turathaka tukui. He mufira tugathaka tukui. Wanda emwe timu ya Ngora guciria no hitirafu cia. Ona tugathaka Thursday tugathaka tukui tiguo. Tugathaka Thursday next week Thursday. Na gutuka tugithaka na guciria tugaka tugithaka na na Morocco. Na Zambia kan ni Angola. Ni Angola. So niguo kiuga atiriri ministry ni rekire inspection ya muthenya ya muthia kiumia giki gutigirira haro ciothe ni irekireire maundu mothe ni mega riu gutiri rutigarite nginya magathi kuria mwena wa airport gutigirira mitaratara ni mihuthu na mibango ni undu wa ageni na timu ire ciringira guku bururi-ini kwambiriria muthenya wa ira koguo in terms of iharo nginya cia mehaririria ki na ki ithu tutigite uko tukigira kiharo tutugane na anake aya make karangana haya mundu gutwa festa cyo protocol nginya timu yo Bajabera ni arakorirwa ingira Msimbazi koguo ndegũkorwo agithaka ni areherie ndekani cia muico na riu pressure kwe muthaki uriku riu wa Harambee Stars gukorwo agitongoria timu itu turu andike maraigaga fan favorite ucio Bajabera no turaroraga hiyo gukorwo agitongoria striking force itu. Ngwiciria undu wa mbere njuge Harambee Stars ni ikoretwo na igutha kuma maingire camp tondu nitete athaki atatu mostly a forward tondu ni ukurikana kwetitwo Moses Shuma no wari top scorer last season agicokwo ni Emmanuel Osoro no the ni marikitie kuma guku and for the sake kana kwa niaba ya msikilizaji kana mwiroreri bitika ici cia CHAN cithakagwo ni athaki aria marathaka ligi cia mucii koguo the moment wakira mihaka ya bururi wa nyure koguo urathaka nja wa bururi so ni twacokire tugite muthaki ungi turacokire gute Mohamed Bajabera acio ni athaki atatu no the ni forward so gwiciria Beni Makathi ni gukorwo na wira muritu wa kumenya no egukorwo akihuthira Batagwimi aria atigitie ni aretire mugwimi weho wa Sofapaka oretwo Mondi na ena mugwimi wa Tusker oretwo uyu etagwo Ryan Wesley Ogam gwiciria riu acio nio megukorwo me haria front line egukorwo akihuthira tondu thutha wa gutia thaki hena bebe giaca maretagwo Odongo Austin Odongo yes na no kuretirwo mugwimi ungi uretwo Brian Mishira kuoya mathenya macio maratuikire akwehera na Bajabera ithenya ria kirira hingo ni Chris Rambo wa timu ya Tusker but ni gukoretwo na in fact ona head turaugita haria uria ni aracuga muno mundu gwitwo Beni Makathi ugakora athaki ria retire ukaigwo ni ehera ningi agetongi kuguo ni timu ino ndituikite settled in a way but tuna mwihoko Beni Makathi ni egwika uria kwagire kana ni gukorwo akimenya athaki aria mabatie gukorwo makianjia ngucanio iyo tondu ngucanio ici ingi ciguthakwo cia makundi guka depend na uria tugathaka na timu ya DR Congo na ni ndamwirire hindi wengena no tugacoka ha tondu ni tugukorwo ni tugukorwo tabarira-ini ino kuma game imwe nginya ya mwisho ni hau group a group of death ndirona twina kanya ni hau ni hitukitie DR Congo ni gatugutha ona yaga gutugutha you know the other matches na gacoka gahe Morocco because timu iria ira qualify na Zambia na Angola tina mwihoko Angola now the question is na ni wega tuyuri turita a Kenya Harambee Stars ikia guthiaga na mbere na bitika icire what does it cost in terms ya ginya attendance ya matches tondu na timu cigindo ni guthakira Nyayo Stadium ithu tuguthakira games citonya Kasarani yes na imwe tuguthakira ciothe Kasarani so I think Harambee Stars ikia gu qualify ona uingi wa mashabiki ni ukunyiha tondu koro ni AFCON ri ni tungi ona Harambee Stars ikia umari ni tungi oka kuona Mo Salah Emmanuel Aubameyang tungi kumona timu ya Gabon igethaka no gwiciria Harambee Stars ingiuma tene tondu ona ingi athaki acio tutimoi Harambee Stars wiroreri wa bitika icio guku bururi-ini ni ukugia na igutha kanjira tiriri ma tigiti mahana te horo wa kugia tigiti na mundu guthike haro guthia atia maundu megi horo wa uguri wa tigiti ri kahinda gaka digi no jai ukorwo ndicua to dikirikite link iyo nyone uria erauga no andu nja makiuga marauga ndiragura kana ti active wa mihinyanira gwira ni sold out tondu
tigiti wothe ciothe nĩ nyendie koguo hĩndĩ ĩrĩa gũtarendetio wa click tonda click rĩ nĩ yakũheaga options ya ngucanio iria tigiti ũrĩa ũngĩenda kũgũra maybe Kenya, DR Congo, Kenya, Morocco wĩna chance ya gũcagũra ngucanio iria ũrenda no thutha wa tigiti ciothe gũkorwo ciĩ ngũre rĩ rĩu gũtirĩ nyamũ ĩyo ndĩrathiĩ na mbere so unless Kenya nĩ magũrĩte tigiti DR Congo na Kenya DR Congo na Kenya nĩ ũhoro mũrĩku so I think after DR Congo yathaka na Kenya rĩ nĩ tũkaheo kanya rĩu ga gũcagũra ngucanio iria ingĩ tũngĩenda gũthiĩ gũthaka na he mũndũ ũngĩenda kuona Angola na Zambia nĩ option wĩna option ya kũgũra tigiti ũrĩa ũngĩenda no he kaũndũ ngĩra gũklarify tigiti hĩndĩ itararĩ thiru na no wa click link irakwĩraga ndũngĩhota kũgũra kana sold out then kafu gĩklarify kiuga nĩ kaũndũ keho nĩ kũhingũrĩrwo koguo na ciahingũrĩrwo rĩ ndigũciria hena macambĩki bado kana fans uko na marateta bado link ndirahota kũgũra tigiti irio rakĩenda no ũndũ ũrĩa ũrĩho nĩ atĩ link ĩkĩrĩho ya kũrĩa ũngĩkorwo ũkĩgũra kĩrĩa tigiti icio cia o mũthako oro mũthako na ningĩ ũrĩa tigiti ũcio gũcoka gũkinyĩre we mwenyewe thimũ-inĩ yaku kũringana na namba iria ũkorwo ũgĩbindi thĩinĩ wa website ĩyo ũkorwo ũkĩgũra tigiti ciaku na tigiti nĩ cirendio o mũthako koguo akorwo nĩ tigiti wa Sunday tiguo ũkahũthĩra game ĩyo ĩngĩ koguo nĩ ũkambindi ũgũre tigiti wa mũthenya ũcio ũngĩ ũndũ ũngĩ nĩ kuga warĩkia kũgũra tigiti ndũgũgĩtũmĩrwo link atũrĩa tũgĩtũmĩirwo thimũ-inĩ arĩa magĩrĩkĩte kũgũra ĩrĩa ũgathiĩ gũkĩonania na ũgathiĩ gũkĩonania itĩna-inĩ rĩa kilomita 1 mbere ũingĩrĩte kĩharo rĩu nĩ ta kuga twĩ Kasarani ũgakorwo hau ũgakwenda barabara ya Thika nĩguo ũkorwo ũgĩhetũka stage ĩyo ya gũcekwo nĩkĩ wĩ nakĩo nakĩ na ũgĩtuĩkaga rĩu verified we wĩ fan ningĩ ũkĩroragwo maũndũ marĩa tondũ hena indo iria nĩ ũraciona screen-inĩ yaku mwĩroreri inyuo ũhoro wa ũkua indo cia kũrevia kana njohi kana nginya maĩ gũtirĩ kĩndũ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkua andũ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkua biringi vuvuzela ici tũmenyerete kũhuha hĩndĩ ciothe tũra enjoy mĩthako ndarama gũtikahorogwo ndarama baruti tũtikainĩra harambee stars nginya tũmũhũrĩre nja wa ndende tũtingĩkua kĩharo tũkaigĩrĩria atĩa that is the question Africa ritana na Kenya ri twĩ isukuti twĩ Gor Mahia twĩ Tusker kuri ũrĩa nĩ tũrĩa twagĩrĩire kũgereria ukirora timu ta Nigeria, Ivory Coast, Cameroon nĩ tũkoragwo na macambĩki mao makĩhũra ndarama from minute 1 to minute ya mũico that is a way na nĩ marĩ na Isaac Juma wao Isaac Juma nĩ na vuvuzela nacio no nire waciagĩririe World Cup ya 2010 South Africa so I think in a way I think in a way beteka icio nĩ gũkorwo boring in a way because but what would be the atmosphere in the stadium ndio marikaraga ũguo mwetereba ũingĩre mũkaugĩrĩria mũkĩinaga na tutigĩka Mexican wave tito gũtigakorwo na mwago ũcio Poznan tito bado no gĩa tũkorwo na kaũndũ gaitũ no he kaũndũ kamwe ngwenda kũmwĩra ndaragia na PS Elijah ndĩramũria Kenya bũrũri wa Kenya ũragunĩka na kĩra njĩra atĩrĩrĩ ũngĩka kĩ mathabu rĩ bũrũri no wage kũgunĩka directly no ũngĩka kĩ Pride urikane twahetwo 96 Africa tukiremo nĩ kũhostia kĩheo South Africa hĩndĩ twakire Kasarani twamĩakire ũndũ wa kũhost mbĩtĩka cia All Africa Games ya 1987 nĩ gũkorwo na infrastructure project rũrikana tarũ AFCON nĩ gatũtigĩra kĩrĩa Talanta Stadium nĩ gũtũragĩrwo rũkĩra ranjĩrire rĩ kwĩna andũ 1,500 njamba njĩthĩ ciugo ikĩandĩkwo ira directly stewards na marshal haya ũcoka tũgũkorwo na soldier tumetaga soldier no ti soldier nĩ washman no ti washman arĩa makorwo private nĩkĩenda kũmaheritwo rĩtũ kũmabatĩria ikĩro nĩ ta 500 acio nĩ ngirigire haya hĩndĩ gũteuko kwĩ active rĩ kwĩna nyamũ iria to wider beast migration na kwĩna special economic zones koguo andũ aya amwe maroka nĩ investors nĩ megũkorwo magĩtwarwo kũu koguo no tũgunĩke mũno either na mawĩra directly na indirectly kũrĩ na mĩeke mĩingĩ mũno ya investment na mũno athaki tũkuoneka to a global audience tondũ mĩbira nĩkorwo ĩkĩonanio of course na nĩ gũkorwo na a lot of excitement no twende kũigua mũthaki ũcio wanjĩretwo Ogam nĩ tũkũigua mũthaki tũcetwo Odongo nginya tũmũmenye no thiũ tĩrĩ ngĩ mangĩmũmenya no thiũ no mũgunire mbica-inĩ tondũ mĩbira itũ ndĩkoretwo ĩkĩoneka wega mũno tiga mũndũ ũrathiĩ kĩharo na ta inyuĩ andĩki a mohoro athaki acio nĩ mekuona kanya ga kũmenyeka na kwĩyendia thĩinĩ wa ligi cia Africa na nja wa bũrũri oho athaki na delegation yothe rakinya thĩinĩ wa bũrũri kana mũciĩ wa Nairobi rĩ maraikara mĩkawa itũ that's another business andũ a mĩkawa megũkorwo nao magi benefit mwena ũcio kĩũria kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ kĩmwe nĩgetha tũrĩkie ũhoro wa mĩbira ĩno wa CHAN na mĩbira hĩndĩ ndarĩ Brazil 2010
ugigurira mubira urathako wa timu ta Corinthians na kindu ta Palmeiras kana kindu ta Botafogo kana kindu ta ki gwakoragwo na excitement ginya town yo gakora mundu wothe ekirite t-shirt ya timu ira asupportaga guku ndiki kirate madirona excitement yo ya Harambee Stars ati ni rathaka ngucino ya kimabũrũri munya wa Saturday na ni ngucino ya ya gĩkorwo gĩkuwa bũrũri. Why has it not caught the attention? I think the federation ni koretwo very late because tutigitie mweri umwe to the tournament I was expecting promo cia je gukorwo ikiran on all the national TV na gwika promo icio na gwitagwo hype thini wa radio. So riu ndiraiguire ati muthenya wa Saturday no ithu tugathaka Sunday Saturday rucio farafara niguo ikahingwo twanjie gwikira billboard cia Chan ko farafara ile yorete kasarani. So I think as a country and federation how ni turafeel because I feel kiria gituma you see our league ni nyonaga iko iguru gukira ya Tanzania but kiria gitumaga tuone ya Tanzania ta iguru ri ni uhoro cio wa ku hype. So I think there we failed na ni mendete timu yao muno nginya twanaga kwira mimi ni wa Yanga mimi ni Simba mimi ni wa Kagera Sugar iguo ni moe. So I think as a country and as a federation how ni turafeel. Okay tugokorwo tukirumirira bitika icio no herere he kaundu ngenda kugweta kamiti kana kiama gia CAF ri maundu ma mothe marekwo promos nyamu cia billboard naki ciothe iko ihetukitio ni cikorwo na mitaratara ya kurumirira nginya ikinyiririe gathuru mundu gakwo cihetukitio ni kiama gia CAF riu ngwiciria mitaratara na maundu macio ri ni marekururirie muno makiria tondu ngwiciria giko hena billboard ndironire ya horo wa Chan kana Total na Chan ni hare gwikuruka 45 rorete mwena wa Thika ni ndironire billboard iyo hau mwena ucio no riu hena kamwe yani mitaratara yo tondu ngwiciria CAF ni yagirwo ikihetukia na gwikira thairi ciothe cikorwo cikirekererio ri ngwiciria ni ratekire time na ngwiciria no ciukanitie no horo wa ukorwo bado andu mari late in terms of prepare iharo na inspection na maundu macio mangi mothe tondu nigetha muheo green light ya iharo na gutigirira ati mwe tayari ku host kiria riu niguo maundu mangi mokaga koguo twacererwo yeni no mu approverwo gwikira billboard mucoke mu korwo iharo cia nyutire tayari koguo ngwiciria mitaratara yo ikirumirira uria bati ukorwo ikirumirira kuraki kuona mahinda makie tukoro uguo mutheri gaga mchezo kwa hutunzwa aidha huangaliwa no wajira hari na guoya wa ona tukira timu ya bũrũri wa maguru no magekorwo imbere muno nigetha hote gutwarana na timu ya DRC Congo twikũraihu githiri we have to be at our very best. Yes no but again ugrana DRC ri timu iria cio ikaine ri Dari kana DC Motema Pamba itagwo Daring matimu ta Daring maita Daring Club Motema Pembe ni timu iri kingi ku Zambia TP Mazembe Tukuza Mazembe icio nicio tuoi muno tondu twacimenyeire CAF Champions League I think icio ciare nicio cie ngumo muno ku ithuĩ guku ni Gor Mahia ngumo AFC nayo niwe ni ngumo no riu gwakinya ni kuhota ikombe na kuhamba ndege nene uguo Bandari ugathie cigathie ndirakinya ithano kimu ngigwa ati ni ukuthii kurora game yao so koguo tuge Harambee Stars na kibaro kirito muno kinene muno watakia ushindi yes yeah go support Harambee Stars but again on papers ni turona uguo but hario kaundu gakeri no nginya mubira ucio uhurwo na mubira no uthie any side. Aya sawa tukithie bitika cia macukuru ndegwa the best teams ciraguthwo mathako ma high school ni ironio kanyoni wa ngethe no kurarigana ni muthako uriku tondu timu ta highway atumenyerete ukorwo magithaka football ya anake bado ni maigete ikereka aria semi finals he timu ya uko gwitu ya Kirangari aria kuria Kabete Kiambu ni marakorirwo magikio nja muthenya wa ira matina ota gukorwo makigira ikereka ya semi finals betekenisho cia mathukuru in fact maraigananire na highway kurarorwo kandi marakorwo mwarimu wao ni ahetwo kandi ucira ingiha ni amunde kandi marauma ni ko disqualify maigana na indo ciothe riu no ikuroragwo goal for against marahanite ta maigana na ciothe riu kurarorwo discipline riu kuratuika ningi kandi ni ciaigana na tiebreaker ari discipline kurakorwo riu mwarimu ni ahetwo kandi haria touchline iramaruta kogo maraigire kuheoka mubira ka ndeka 10 meke ati matukurane niki kwinjira njingi cia ku break time nera maruta marakiugira gucina mbere ni undu wa mundu kwa faida ya mwenye helewi ciiko mwena wa kaunti ya Kakamega anaragithakirwo iharu ni itiganite Mumia Sports Complex kwira irathakirwo Kakamega School theini wa cukuru na nja wa cukuru no gukire na timu cikire uko gwitu gicigo gya gatagati tuko tukimurika muno Kinari Girls ni mathakaga rugby meko na mena timu yao akwina timu ya
Ruthimitu ni nago koguo Kikuyu Kabete ona makirio ku ingi cia Eastern kire mwena uyu witu tugiko tukimurika ni St Teresa aria mari kure mwena wa East Africa ona magiko makirikia mena baithano kana inya na twina bado twina timu cia Nyeri High na Digusha ni marakorirwo makihituka ikerekania kuingira semis muthenya wa ira na twina Pioneer ya kuria Muranga turai na Mpesa ciothe nituko tukimurika muthenya wa umuthi haria cigukinyiria aria mekugira ikerekania final tondu ngucanio ici ciko igakuregetirwo muthenya wa rucio kuria mwena wa Kakamega twiharirie ni ndu wa East Africa orio ringi no ithu turaharirie tatu bururi o kuria mwena wa muciĩ munene wa Eldoret mbitika cia East Africa cia mathukuru tuthii ihenya ligi ya mubira wa Kenya ni gukorwo na sponsor na ndio nitari mbeca nyingi muno iraheanirwo na what does that mean KPL ikigana sponsorship ni kaundu ni kururumukia mayo ni festa tine ukana mwahungi wa woni uyu no haha tuge atiriri atu appreciate uhoro ucio atondu uria muthia ligi ya Kenya Premier League yari na sponsor kwa mwaka wa 2021 tonire kambuni cigikanja kandarathi na ukorwo cigikiumagara no riu tugite na sponsor ihinda-ini riri tukigira kimera gia 2025 2026 ni kaundu kega despite ya ni mbeca ni cigana atia tukiringithania na the same company na urera no tugi wao mabũrũri maria tũrigainie ni ahete Everton ukiringithania no tugi wa Tanzania na no era sponsor the two teams Yanga and Simba nimekiraga that label haya tukirie horo wa riri kaundu ga gwitira kora tukire Njohi ne kugirio ndia tuthi henya tuko nginya ndega tuthikire kindu mothe nena kada na kada ni raiga atiriri ati nginya tigo uguo nginya nyu atangathi na andu aria mwitaga influencers ni mukugirio nginya wika maundu mago online na Njohi ne kugirio nginya gutangathwo no Njohi ne rugamirire timu taru nginya gwi timu itagwo Tusker ikoragwo yandikite rimbo yao ni Tusker ni gwitikirio kuringana na watho ucio no maragire watho ucio ugihituka ndiri na munyaka no nginya rece tondu riu nona kuratuika atiriri Njohi itiga sponsor kirafu tondu wona ya sponsor kirafu ri no mariko na ritwa riu nayo ni marketing riria timu irathaka kana kuheana ni ta ku encourage Njohi enyuo muno tari ungirora Tusker tene yetagwo Kenya Breweries KB no ru thaici ri macenjirie kuma Kenya Breweries magioka Tusker so watho ucio ngihituka ri Tusker ni kuhutio na njira imwe nene muno andu aria tuthia kiharo maybe we na gakan gaku ga Tusker we na gakan gaku ga Snap I think ona hau andu ni mekuhutio muno tondu ru ona maundu macio ni makana Tusker gicokenage na yugi atiriri ina KCB ndikona ritwa rio ria wero ria marutaga KCB na mapegi no promotion but I think njira ya riri njira ya kuhurana na maybe unyui wa Njohi utari na kihariro ri tigwikira mikana ni gukana kindu twitaga kuthomithia muingi bata wa kunyua Njohi na kihariro yes ukanyua Njohi na kihariro no riu gwikira mikana ta yo ri turoni nginya KBL ya guku Kenya ikiuga yo ni njira imwe ya kuraga biashara na sector ya unyui wa Njohi kana uthondeki wa Njohi ri ni koragwo ikihe Kenya mbeca nyingi muno kwitukira igoti na Kenya Benjulia in terms to nyunyu muthia iharo kuhinga Njohi no kunine tawate tumitaga village atmosphere ni dari kana andu ni madia guthi na tukantura njira ngimakenda kunywa gasoda ngimakenda kunywa no ni kuraga the atmosphere koragwo kiha yeah correct ni kuraga muno tondu tariu ni nyonaga ngucanio cia Tusker igithio ri macambiki megari ni makona mundu gakane gake and it is one way of gwikira mundu ucio hype way agithie game na ekamucanja murakota guthi gucambikira timu yake so I think in a way ni gukorwo nginya kiiga macambiki ja wa mathako tondu riu angiko ni uragirio maundu maria makuheaga ikeno githi kuona mubira because at the end of the day mubira ni ikeno no ri wahingira ikeno icio ri kabange ikare mucie so I think in a way ni ku affect mathako guku bururi no munyaka niri ndona handu ndakorwo ngihetukira uguo ndona ni marageria gwitetera na kada ni rageria gwitetera ikiuga maya no medikithia these are policy recommendations na ni cigukorwo cigithurimwo ni guka ni undu wa public participation tondu ndungitwira in our sporting facilities andu munde uka kuenjoy kirio kire kuenjoy akihuthagira kiraenda kuhuthira na ninge giko ni gukinyira ati twenda kunyihia horo wa Njohi ri kwina maundu mangi maingi tungika tondu no warora ginya ruraya ri ligi nene na maburu na irabu nene ri ira sponsor ni company cinene cia horo wa inyuo koguo ri medikithia maya magukora we wa Njiku peana public participation yako tuthie tumagarete wajira ati anake na airitu itu ni majite kuona relief na muthako wa skating
no gakora ru nginya tiga ru nginya uria wetagwo tari itha na muthako wa Eunice na ndera tari Eunice wana gukora ni thaka skating ni ndirageria ni wetigiraga tondu nyonaga tongihitio ringezi ndironire kwanja makigwa haria ni horu tondu no nginya ukorwo na iyo na helmet ya mutwe kana gear ya mutwe in case ukidunde kana in case ukigwe ukorwo ni ukigwa na kiria no ni fun ni muthako mwega na makiria wa ku embrace na njira nene ni mbeu njithi tondu ni marahura mubira na kiria na skate kwanja urahura uguo na kuguru urugamite na kumwe no kagutha kona no ga convert gatuika mbao hau ni mwa mithako iraingira bururi-ini na negakorwo ikigeria riu gitambio ni kiama ikigia skating football na makire na mifango ya ukorwo magithondeka timu ya gibururi ni mabatie ukorwo makiumagara guthi World Cup na African Championships kogo ici maci hariria kuria CBD naona kwanja matirabatara kiharo kinene haria CBD muherie tu kiria tuko tukihetukira hau no tanjira tiri goalkeeper ri ekunyita atia aranyita wega piu na moko na agathaka na maguru na agathaka yes ni ekunyita wega we tambe tukire video yothe we reke tambe tukire video yothe tambe tuone ta chokia video hani tuone muthaki umwiro wone ne tarora ru iratha kuria ndigana aramakia githĩnji-rĩ ni mundu agithi kuhura iteke ararugama na kuguru kumwe na no ara slide na handu hena mbao gwenda wone hena handu mbao iraingira hope ni tugukinyirira hau wone uria uri mwago uraigua urona to ngihota gwika uguo no kaine we gender ndota hina muiritu ona muiritu akirwe goalkeeper hau ni muguthaka mutukanite na we muciari ni kuigua guoya especially ngikora mwana waku ndoe go skate ye ndoe kunyororoka na iratu ici but we experience iyo ri ni oi kunyororoka tondu ni gukira irathi kuria ciana ona mathukuru maingi thiku ici mena ora uthomithia ciana horo wa skating ko mundu yaka balance na kiratu but it's a good but they've trained they are okay what train wo thina ni nie nawe iwe kwasa no tutikiria tiriri ni uraguciriria muthako ni uraguciriria mbeu njithi na njira nene rungira nginya ni kuihuru kiharo so na maratha kaigana pa side ona tuturaheo mawatho maguo tumenyete mawatho maguo fiyo atondigo ni muthako urakura na ni hindi federation irageria kugutambia mathukuru ni makiria ma college na ma universities tonona riu nginya mena itanya ria guthondeka timu cia ma county timu cia gibururi atondu ni megukorwo makiumagara guthi kunyitira bururi temi mathako-ini maguo ma World Cup na Africa Championships mwirori ta tuhe ndumiriri yaku wita muciari na wita mundu mwithe wewe rora ya skating football no nyenda kuigua woni waku wegie ngucanio icio na ni iraguciriria muno anake na airitu aitu na no ni irathako ni mixed gender ni ndira imagine ya tegeko mundu ni agwaga na nduri na hindi nduri na kiratu gia kunyororoka ngani gukura kurangia reke njambie vie ndungi tametuthie division 1 ni division 2 division 2 playoffs division 2 playoffs ni ci koretwo igithii na mbere ni wekirwo guoya ni kurati kwenda muthako ucio ni wakira guoya ni muthako ta uria ungi mani division 2 cia mwena wa Eastern Zone ikoretwo igithii na mbere ciarete hamwe timu ithathatu aria marikite zone ciao mari mbere nginya F no nginyagia riu gukinyeria Wednesday akiumia giki kana gatatu ga kiumia giki turatigarire timu igire turari horo wa Kariobangi Legends ni vijana wa Nairobi na anake kuria Ruare police youth ndirerirwo maumite hau kambi ya borithi haria mwena wa Karatina riu nio maigirite ikereka ria finals na makorwo magitungana kuria Nanyuki Stadium muthenya wa rucio no semi final ile ciathakirwo gatatu kuria Thika Stadium timu ya Gituro kuma kaunti-ini ya Murang'a ni mahurirwo ni andu megwitwo police youth na bao ithatu kwemwe na wandu megwitwo Kariobangi Legends Gituro makihurwo na 2-1 ni andu megwitwo police youth na Kariobangi Legends nao magikanda Kahawa United Biraru cia kuria mwena wa Kahua na bao ithatu kwemwe kogo ruma gatugana rucio final nigetha tumenye nura gata mweke wa kuingira division 1 FKF division 1 Eastern Zone akimera kira kiki kia mwaka wa 2025 2026 na nigatha go timu ciothe ciarutanirie githunguri ya kuria kwanyu ni mainukirio nderirwo ni shabiki ndaikaranitie nake githunguri nao magitureinire muno mathaa maingi makiriganirwo rucio ni mubira makinoga ru maingira makandirwo ni andu megwitwo tahurwo cigana makandirwo 3-1 by the way undu mwaga kwiragwo mugithaka rucio ri today you must mufatie correct mathakire bio kuma na tadaugiria atiriri by the way nekeru makia reka ni kugweta uguo mwagiria kuria ri
kuria ukigira kiharo kana ndeka cigana before kugira kiharo hĩndĩ to hũraga ithe tweragwo tũkarĩa 2 hours before tondu ũrĩa kĩhĩndĩ ĩyo twakona digestion ĩrathiĩ na mbere kanyama na irio cirakũhe hinya tondu rĩu ũngĩrĩa kĩndũ 15 minutes to time kana 30 minutes to time rĩ so it's like 2 hours nigetha ũgacoka ũkahorera rĩu wega na ũrĩe wega yes biũ haya rĩu ndĩratũingĩre macinani na nĩnigwa mwambĩrĩria ngwanjĩra kũndũ gwĩtagwo Ithiro Ward nĩ kũrĩa mwena wa Murang'a Kandara na kwĩna ngucanio cia final nĩ twamerete hĩndĩ iria ciathakagwo last weekend cia semi final Skyline yaimire draw ya not kwa not ya bao imwe na Pirates no Skyline ikihota na penalty Wazee FC ikihota Gathugu bao 4 kwa noti Kandara FC ikigutha Kirigitho bao 9 kwa noti rĩu final nĩguo gũgagĩthakwo mũthenya wa Sunday ni mweri 28 kũrĩa mwena wa Kandara na ngucanio guria iria ciathakirwo Sunday Wazee ikihota Skyline na bao 4 kwa 1 na Kandara skima draw Pirates ikihota Kandara ikima draw ya not na Pirates rĩu mũthenya wa rũciũ kana mũthenya wa Sunday nĩguo final igathakwo gatagatĩ ka Pirates na Wazee thaa 9 nayo Skyline ithake na Kandara FC guthaka namba 3 na namba 4 ici nĩ ngucanio cia kũrĩa Ithiro Ward iria irũgamagĩrĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Kibe Wasare ũrĩa nowe mũtongoria wa rĩngĩ kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Murang'a haya nawe kũrĩa Lango kũrĩa mwena wa Tumaini Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua ward-inĩ ya Kanjuĩrĩ ngucanio cia Tumaini Football League nĩ ciathire na mbere na NYS ya Tumaini ikĩbunga Sportif na bao 1 kwa noti 11 Stars ikĩbunga Sky Riders na bao 4 kwa 1 Homeboys ikĩbungwo nĩ Green Eagles na bao 2 kwa 1 na nĩ igathiĩ na mbere rũciũ ngucanio ici Sunday kũrĩa Luton igathaka na Sportif thaa 3 Double Shooting ithake na Highlands thaa 8 na mathaa merĩ thutha ũcio Young Stars ithake na Sky Riders na ngĩrĩkĩrĩria nĩ mwageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Babanjao na Mwalimu Kimani yes Mwalimu Kimani ũrĩa wa Mayuyu Primary yes nĩ akwĩra horo wa ngucanio icio ciao cia kũrĩa ndanakwĩra ena ngucanio cia rĩrĩ ũcio Mwalimu Kimani ajira mwisho wa lami nĩcio wagweta mwisho wa lami nĩcio wathomai mwisho wa lami league rĩ nĩ gwakorwo na ngucanio kũrĩa gwĩtwo ngwatanĩro ya mbere gakorwo gatagatĩ ka ngucanio ya mbere gatagatĩ ka ngwatanĩro Primary Brewery mathake na Wazito thaa 5 na Mwangaza thake na Phoenix na Planet thake na Githabai ciona cia thaa 10 na Githabai nĩ kwa njamba mũruta nayo wĩra kũrĩa Jeff Mugaira kuna Githabai etago Githabai 001 Wizi Maish aramenyithia cia Rurio Ward Football Clubs Association ici nĩ cia irabu gwĩthondekera mũthenya wa rũciũ Geto FC magathaka na Kiumia Geto FC magathaka na Plain Rangers Home Stars na Juniors FC mathake na Manyata FC 11 Strikers FC mathake na Wigan Rurio FC na makorwo makinyita ũgeni andũ megĩtwo Blackburn Young Warriors na mathake na andũ megĩtwo Gĩthũngũri FC ucio nĩ mũndũ gwĩtwo Wizi Maina tũgũthuke kwĩ mũndũ gwĩtwo Timothy wa Karia Muskwera wa kũrĩa Juja Rwatheta nĩ mahambĩte thĩinĩ wa nĩo matongoretie zone horo wa ngucanio ya timu ĩyo Central Region League ona gũtuĩka nĩ maraikĩria ihinda rĩrĩ no hena timu ihaĩ gwĩtwo Mũthĩga nĩo maratongoretie rĩu mena namba 3 no mena ngucanio cigana ona at hand matathakĩte please Mũthĩga marerwo mathake ngucanio ici nĩgetha Rwatheta mamenye kana matumaini kana makĩrĩ oho nĩ mũndũ gwĩtwo timu reke thiĩ kũrĩa girigiri kidogo atũtũngane na mũndũ gwĩtwo Manyanga wa Tangi 5 na kĩanegereire cia Gilgil sub county gũkũ nĩ kwa mũndũ gwĩtwo Matha Wangari Afrika arĩa magathaka na Kipstar Girigiri Stadium Diatomites mathake na Swesabu kũrĩa Diatomites Grounds Hillstones nao magathaka na andũ megĩtwo Begi Astu Grounds Teachers nao mathake na Santas kĩarũ-inĩ kĩa Girigiri Stadium Karura nao magatũngana na Element tũkĩrĩkĩrĩria ndĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo rĩrĩ mbĩtĩka cia Gĩthĩga Premier League kũrĩa mwena wa nĩ Nyahururu na kumwena ũcio wa Laikipia The Ace magathaka na Kieni thaa 4 Kisima FC mathake na Kĩrĩa-inĩ Dindeka mathake na Ng'arachi na Duroru ithake na Angels FC kĩharo-inĩ gĩa GG Kinamba Primary School na ũrĩa watũtũmĩra etagwo Kara kuma Ng'arua Kinamba mbĩtĩka cia friendlies ni irathaka go turi kiaru tuthie mathaa mathirire ni ndu wa friendly ni ndu wa friendly no kina kagwamba all stars magathaka na Makai tara festas nenda hande tuicio cia ira mukanambo raikara wega yes kuria Kai tuciarie riu friendly ni irathaka Manchester United irathaka na timu gitwo na transfer the summer series timu ya Manchester ni thakite igiri already ikahota West Ham na ikahota Bournemouth ithatu 4-1 na yaumire 0-0 na Leeds United haya no ici cia summer series icio cia irabu ndugekere no
acha ni kuga ndirauga icio twambirie Saturday ri icio twi sawa rutu tugathakana Everton Sunday na Everton no aya ni marathakaga na Tottenham thengio mase ni gwikira karwimbo basi tukambe gwikira na ni maragorire basi abatigana na mizikanda na ni maragorire basi uraka rwimbo Arsenal tatire horo Arsenal irathakaga muthenya wa ira na irathakaga na heba ukoro ndina time ninge ndabone bawe regiri mu yakwita wa Papesar regiri gatagati ga kiharo rari gatagati wa kiharo please say about comment about your no I don't want to comment todo ithu turahurirwo ni riri ni champion wa Europa inyu champion wake second participants kapa second participant ukira mundu rathire relegation aramiona haha haya timu kini mura kuragurwa thaki ya Arsenal iragurire Gyökeres muthaki kurachika muthaki guteithĩrĩria timu ya Arsenal no ndikuga ũndũ gwĩciria nĩ improvement ya rĩrĩ ya striking first tondũ ũngĩrora 2022-23 muthenya ũrĩa Arsenal yateire ligi na kana kĩmera kĩrĩa yateire na point 2 nĩ kwaga twagire mũndũ ũngĩkorwo clinical finisher but I think nĩ improvement forward line ya Arsenal of which we have to wait because ira Gyökeres arathakira almost 20 reke tuone ligi ikianjia ri tugoka after 20 matches reke tugia atiri reke turanie thaici no rashida ligi ya 2025 2026 thaici hau reke ndemutigirera uga waku ni tene no we ni ugutwirite watwira ati City na Chelsea ni ndona Chelsea ni your first favorite yakwa Liverpool ndamihe namba 3 ni yani in terms of preference na bemwe ndona ngishinda ligi ya Ngeretha mwaka uyu ukite expect kan ndimi supporta kan Chelsea ni ndo wa club World Cup ndamarora maratha thina ni moke manjie gutwira mathaka ngucanio twendi ati matirenda ligi ni rora tari ugishinda ligi hako ne gukwama na Liverpool na no he chances adi magwetwo Chelsea Arsenal ngimihe tono wa United Arsenal una Man U tukanganira top 5 ate top 5 Manchester uranire top 5 na Arsenal top 5 kuna kitu kama hiyo no rona ngishinda ligi githinji tutiuke ha next week tucire thaici ni tene tondu timu ciothe ni igurite geina weekend yega ndio ndikamuhe second data ndimwira mundaiga wewe samanie kwa nduka na samanie kuria kwa Inoro TV mathako tukiaria cia skating football ucio asante hado tukutira safari ya muthenya wa muthi ya bitika iharo-ini wa twara na ithuĩ na muthenya mwega ni twakena muno ndu wa gutikira gutwara ithuĩ thĩinĩ wa safari ĩno ya bitika iharo-ini ĩrĩa gũkagira every Friday thaa 2 nginya 3 cia rũcinĩ handũ-inĩ ha timu yothe ya Inoro rũcinĩ tindia wega kira kiracokerea safari ya Kimuri